Thutha wa gũtithia kwa ihinda rĩu, mbunge ciothe 47 cia kaunti no icokererie ndereti ya mũtaratara wa Punguza Mzigo. Ũũ nĩ thutha wa igoti inene gũteanĩria cira ũrĩa wambĩkĩtwo nĩ David Kariuki Ngarĩ akĩenda mĩhang'o ĩno ĩrũgamio na mĩthingi atĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ yakĩrũkire mĩhaka ya gĩgatiba hĩndĩ ĩrĩa yekĩrire mũkonde thaĩri cia andũ arĩa manyitaga mbaru mũtaratara ũyũ. Jaji John Mativo nĩwe ũkinyĩrĩirie itua rĩrĩ thutha wa David Ngarĩ Kariuki ũrĩa wambĩkĩte cira ũyũ kwaga gwĩkinyia igoti-inĩ. I am compelled to dismiss the notice of motion dated 24 July 2019 for non-attendance. Kũringana na Ngarĩ, kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ndĩonanĩtie wega kana thaĩri iria cionganĩtio nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa Third Way Alliance Ekuru Aukot ciarĩ cia ma na no ihũthĩke gwĩtia kura ya mawoni. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.